muthenya uyu wa umuthi na uigwe haria hagiriire. Madani Tanyerai Gosiake Moke Moko Yagira Mogata Geri Twariake Amune Gopagiri Uka Uka Inyode Toko Go Ere Madani Uka Uka Inyode tukwenda gukungũĩra Ngai ithe witũ na nĩ tukwenda gũcemania nawe tũgĩcukũra ona tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai ithe witũ. Twarana hamwe na ithuĩ rĩu tũkĩambĩrĩria service ĩno na twarĩkanĩrĩria hamwe nawe tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, yagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndogo ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ twĩkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ maingĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ, na nĩ ũndũ ũcio na mũthaitha tũturie ndu tũrĩ na ũhoreri tuge maũndũ maya. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa tagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekũra mehia mao arĩa meherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weririe andũ na Kristo Jesũ Mwathani witũ,
na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Kũhoroherio kwa mehia thutha wa kumbũra. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makĩrirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe Ngai ũyũ atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira moyo-inĩ ũyũ tũrĩ tũkona gũkena gũtagathira moyo-inĩ ũrĩa ũngĩ ũgoka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ gũthoma tũgũthoma the night, ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Tũthiĩ mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe i moko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩndurĩra na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thama igĩrĩ, twambĩrĩrie kamũhari ka 23 tũthiĩ nginya thama ithatũ kamũhari ga 12. Thama igĩrĩ kwambĩrĩria 23, thama igĩrĩ kwambĩrĩria nginya 23, tũcoke tũrũge tũthiĩ thama ithatũ twambĩrĩrie 1 nginya 12. Okorwo nĩ muonete no tũthome. Na gwĩkinya atĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mũthamaki wa Misiri agĩkua, onacio ciana cia Isiraeli igĩkaya nĩ ũndũ wa ũkombo, nacio ikarĩraga nakĩo kĩrĩro kĩrĩa kĩaiguagwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkombo ũcio. Nake Ngai akĩigua mũcakayo wao, agĩkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, ona Isaka, ona Jakubu,
nake Ngai akĩbara ciana cia Isiraeli agĩitĩka kũrũmbũiya ũhoro wacio. Na atĩrĩrĩ, Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithi ya mũthoniwe Jethero, mũthĩnjĩri Ngai wa Midian, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Hebron. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki ruoimaga kĩhinga-inĩ, agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ ngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai akĩmwĩra kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩmenyete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, nĩkuo gũtuĩrwo na nĩkuo gũtuĩrwo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa kĩa Akanani na kĩa Ahiti na kĩa Amori na kĩa Perisi na kĩa Hivi na kĩa Jebusi. Na rĩrĩ, rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩire, ona ningĩ nĩ nyonete kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ a Misiri. Tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha ũkoimagarie andũ akwa ciana cia Isiraeli ũmarute bũrũri wa Misiri. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ na niĩ ndĩũ wa gũthiĩ kũrĩ Firaũni nĩgetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ niĩ mwene nĩndĩrĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũcio nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri wa Misiri, nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai. Ithomo ritũ rĩakinya hau. Ithomo rĩa kerĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩroneka Ahibirania 13. Ahibirania 13, namba cia harĩa kĩanda nĩ 1372.
1372. Ahibirania 13. Tukwambĩrĩria kamuhari kau ka mbere. Ikaragai mwendaine na ariũ a ithe witũ, mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ gũkorwo tondũ wa gwĩka ũguo rĩ, andũ amwe managwata araika ũgeni matekũmenya. Ririkanagai arĩa mohetwo o ta muohetwo hamwe nao. Ona mũririkanage arĩa maranyarĩragwo, kuona atĩ ona inyuĩ mwĩna mĩĩrĩ ĩngĩnyarĩrĩka. Ũhoro wa kũhikanio nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, na gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie nĩ gũtuo ũndũ mũthingu. Nĩ ũndũ ahũri maraya ona atharania nĩ Ngai ũkamatuĩra ituĩro. Mĩĩkĩre-inĩ yanyu rĩ, ikaragai mũtegũkorakĩra mbia, na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio, amu Ngai we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigĩrĩra kana ndigane nawe ona atĩa. Tondũ ũcio nĩtwetaga kuuga tũũmĩrĩirie atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia, ndingĩtigĩra. Mũndũ rĩ, nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka? Ririkanagai athani anyu, atongoria, o arĩa mamũheire ũhoro wa Ngai, na mwĩgerekanagie nao ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia, mũgĩcũranagia ũhoro wa mĩtũũrĩre yao harĩa yagĩrĩire. Jesu Kristo atũũraga atekũgarũrũka, ira na ũmũthĩ, ona nginya tene na tene. Mũtikanatwarĩrĩrio nĩ morutani mageni ma mĩthemba mĩthemba, nĩ gũkorwo nĩ kwagĩrĩire atĩ ngoro ya mũndũ ĩkagĩrwo hinya nĩ wega wa Ngai, na ti ũndũ wa kũrĩaga irio mĩrĩĩre ĩrĩa ĩtagunaga arĩa marũmanĩrĩire nayo. Ithuĩ rĩ, tũkĩrĩ na kĩgongona nakĩo. Andũ arĩa matũire matungataga hema-inĩ ĩyo matirĩ na rũtha marĩage mahaki marĩa kĩrutagĩrwo, nĩ ũndũ rĩ, nyamũ iria thakame yacio irehagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene handũ harĩa hatheru, thĩinĩ ituĩke horohio nĩ ũndũ wa mehia rĩ, nyamũ icio nĩ gũcinwo icinagĩrwo nyama ciacio keheri-inĩ ga itũũra. No taguo Jesu nake anyaririrwo na nja ya kĩhingo, nĩgetha atherie andũ na thakame yake mwene. Hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩtumagarei tũthiĩ kũrĩ we o kũu keheri-inĩ ga itũũra, tũkuanĩre nake ũhoro-inĩ wa kũmenwo. Nĩ ũndũ gũkũ rĩ, tũtirĩ na itũũra rĩtagathira, ĩndĩ nĩ gũcaria tũcaragia itũũra o rĩrĩa rĩkoneka thutha. Gwatuĩka ũguo rĩ, nĩtũgocage Ngai nĩ ũndũ wa Jesu tũtegũtigithĩria, tarĩ igongona tũramũrutĩra, naguo nĩ ta kuuga arutagĩrwo maciaro moimĩte tũnua-inĩ twa arĩa moimbũraga rĩĩtwa rĩake. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mathomo macio twathomerwo wega, na rĩu mahinda-inĩ maya ithuothe tũrũgame tũcũthĩrĩrie mũtharaba, na nĩgetha tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa mũmwe Mwathani witũ, wacirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩthengu na Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma,
Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ikĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mwehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na ithuĩ. Ngai witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa itũtũhagĩra na twĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima ramati yaku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 11 thutha wa ũtatũ. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩrĩka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, getha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũhingĩrie rĩu Mwathani ithuĩ ndungata ciaku, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe wega wa Ngai Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mahinda-inĩ maya nĩ ngũria gĩkundi gĩũke, na nĩgetha tũgoce Ngai, tũmũkumie na tũmwambararie, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũndũ gũkorwo ho, na nokĩo tũkire nyũmba-inĩ ya Ngai. Karibuni sana, tũtongorie na nyĩmbo, tũgoce na tũkumie Ngai. Ngai cũkĩre tũinĩre Mwathani, reke icũkĩre ithuothe tũgoce Mwathani, nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocagwo. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ wega ũguo. Nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũnduĩte o niĩ Ngai, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũnduĩte o niĩ Ngai, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndarĩ waro-inĩ wa mathĩna Ngai gatũthũrira,
shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi ya juu. Morothi wa Juda ukagora, Morothi wa Juda ukagora, Abae Morothi wa Juda ukagora yakwa ukaona, Ime Morothi wa Juda ukagora, Morothi wa Juda ukagora, Abae
ukimwiraga Jehova ni wagirire. Thengio Ngai ni kundu amatigari muthenya wa umuthi. Thengio Mwathani ni gutwiga turi muoyo. Thengio Jehova ni gututhara kuri gikuo na uru uri uri thi. Mwathani ni turagucokeria ngatho, ni turaiga we wi Ngai, ti kwagirira gwitu no ni gwitikirika niwe Mwathani. Gutire murata ungi tawe Jesu, gutire murata ungi tawe Jesu, wewe murata mu gutire na murata ta Jesu.
tondu we murata mwega muthenya wa umuthi ikaba gutengerera kwi Jesu tondu ni oe kuiga thiri arata aria angi matingihota kuiga thiri no Jesu ni oe Mwathani we niwe Ngai witu we niwe oe mathina maitu Mwathani we niwe oe maruo maitu we niwe oe maundu maria matuthinetie we niwe oe maundu maria matwikirite kieha we niwe oe maundu maria matuinamitie ngoro Jesu Mwathani umoe Mwathani kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ nĩ ũmoe nĩ tũragĩkwambararia tondũ wĩ mũrata mwega Mwathani Jesu ona rĩu we nĩ wa iteng'erero ritũ we nĩ wa iteng'erero ritũ Mwathani nĩ tondũ wĩ mũrata wĩ kũiga thiri twakwĩra mathĩna maitũ nĩ ũmaigaga twakwĩra mabataro maitũ nĩ ũtũhingagĩria nĩ ũndũ we wĩ mũrata mwega Mwathani we nĩwe mũrata mwega Jesu wacerire kwa Lazaro ũkĩmũriũkia we wĩ mũrata mwega tondũ rĩrĩa Batimayo agũkaire nĩ wahingũrire maitho make Mwathani ona rĩu nĩwe mũrata witũ Jesu ona rĩu nĩwe twatua mũrata mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe tũrera mathĩna maitũ nĩwe maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie Ngai nĩwe marĩa mainamĩtie ngoro citũ na we wĩ mũrata mwega we wĩ mũrata ũhotaga we wĩ mũrata ũtatũconoraga Jesu wĩ mũrata mwega watwĩra gũtirĩ mwana ũrĩ waregwo nĩwe gũtirĩ mwĩhia wanaregwo nĩwe tondũ wĩ mũrata Jesu Mwathani nĩ twanyiha mbere yaku Ngai tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia thengio Ngai tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtũigĩte muoyo ona kũrĩ na mĩrimũ mĩũru ona kũrĩ na mathĩna me thĩinĩ wa thĩ tũiguĩra thengio tondũ wĩ mũrata Jesu tondũ wĩ mũrata mwega thengio Mwathani